In order to encourage local production and create jobs for our youth in the sector, I have introduced a specific rate of import duty of $5 per unit or 35%, whichever is higher. This should guard against undervaluation. Nirirehete riria rithinekanĩtie mwĩhoko wa endia mĩarĩro aria makoretwo makĩmathĩra ũboco wao mũthenya kumana na wendia wa nguo cia mitumba, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte ũgũtũma marĩa mũciĩ ta koi kuona ingĩ makoretwo makĩgiana na ngarama nditũ ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo marundĩire. Tũhinyĩrĩirio biũ, tũciethane nyongerera cia mũthĩni wa thĩ biũ kabisa. Turekebishe Ahuri arekebishe kwa mũthĩni mũnini, maskini ya Mungu asaidiwe. Thoko-inĩ ya Gikomba gũkũ Nairobi tukahungurania ota mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ya thogora na moni maria maratũtũnga nĩ marũrũ manene ma ahuri biacara aria rĩu maroiga marĩ kũhiũhĩrwo ĩndĩ makaga muotithia. Bei ũkorwo ĩrĩ igũrũ. Rĩu nĩ kuonania nginya customer ũkorwo marĩ anini. Na nginya kĩrĩa faida ĩrĩa ũronaga rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ thĩ. Rĩu no tũrie thirikari kana no ĩkorwo ĩgĩtwĩciria sector ĩno ya mutumba. Na nĩgetha tũhote gũkorwo na ithuĩ tũgĩkorwo twĩna kĩndũ thĩinĩ wa mũhuko witũ. Ta rĩu mbero ĩrĩa ĩthĩ mũno thaa ici nĩ kuma 7,000 na rĩu yongererwo nĩ gũcuti igũrũ. Rĩu nĩ ũkũremwo kwenderia customers tondũ customers nao arĩa megũthiĩ kwendia mendaga kũgũra na thogora wa thĩ, at least nao magĩthiĩ nĩguo makĩoneka nyamũ. Bũrũri wa Kenya noguo bũrũri wa mũmwe harĩ mabũrũri matano ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro marĩa matakoretwo makinyĩrĩirie mũrũgamo mũrũmu wa kũninwo kwa nguo cia mitumba. Itua rĩrĩ rĩkĩgũmĩrwo nĩ nditi nene kuona bũrũri wa Kenya ũkoragwo rungu rwa mũtaratara wa Amerika wa AGOA na ũrĩa ũhotithagia Kenya gũthengerio igoti rĩa wendia wa indo ciaguo bũrũri-inĩ wa Amerika. We would like the Mitumbas to compete with new clothes that are produced within East Africa, within Kenya. And if those products are much more competitive and much more consumer friendly, then of course you will see a reduction in the Mitumba business in the country. But it's not going to be through ban or anything of that nature. Hihi ona korwo twa tigana nacio tuge nĩ twa ban citikano keringiri gutiri roko industry ate gũkorwo ũguo tondũ tutire turahota ku empower local andũ arĩa mara produce nguo gũkũ tutire turahota na nikio wonaga nginya toothpick ciroima nanja nginya kibiriti kiroima nanja. Makĩria ma andũ nuthu milioni nĩo makoragwo makĩmathĩra ũboco kũgerera wendia wa nguo ici na harĩa o mwaka bũrũri ũkoragwo ũkĩingĩria makĩria ma tani 100,000 cia nguo ici kuma nja ya bũrũri. Nyota mũnene wa Kenya harĩ ũhũthĩri wa nguo icio ũgĩcũngĩrĩria gũthinĩkana kwa iganda ng'ũũ cia ũthondeki wa nguo bũrũri-inĩ arĩ nĩ hamwe na kĩganda kĩa Rift Valley kĩa Rivertex hamwe na kĩganda gĩa Kisumu gĩa Kikomi. Badala ya kuunda nguo hapa tunaziweka kwa meli, zinakwenda zinavawa na mzungu akishamaliza nazo zinarudishwa kwa meli ati ndio sisi tukuje tuvae. Tunataka kuvaa nguo mpya ambazo zimetengenezwa na Wakenya wenzetu na ziwe zimeundwa kwa bei nafuu. Harĩ kĩoneki gĩa President Uhuru Kenyatta kĩa Big Four, muoroto mũnene nĩ kuonithia Kenya gwĩkĩrĩra mũtugo wa kũhũthĩra indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri hamwe na kwandandũra mĩeke ya mawĩra makĩria. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.